Cihandite wega thaa ithatũ cia ũtukũ, reke twambĩrĩrie mohoro maitũ. President William Ruto ni ekirite kirore mogarũrũku watho-inĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka maria mendekithirio ni kamiti ya wĩiguano ĩrĩa yatongoragio ni Kalonzo Musyoka na Kimani wa Ichung'wa ĩrĩa yombirwo thutha wa mĩrũrũngano ya thutha wa gĩthurano kĩnene. Mogarũrũku maya mendekithĩtie ũrĩa IEBC kwamũrĩrwo komishona ayo mũtaratara ũrĩa atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro marauga ni wa bata mũno harĩ kũrũnga ũtongoria wa komishoni ĩno na makĩria kũhanyũkia mawĩra mayo marĩa mahĩtũkĩtwo ni karenda ya watho ta ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge. Wawerũ wa Nyambura no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo atongoria a mĩahũ yothe ĩrĩgwetwo ũteti-inĩ magomanĩte gwĩkĩra ũira President William Ruto agĩkĩra kĩrore mogarũrũku ma watho wa komishoni ya ithurano na mĩhaka marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri na Senate tũrĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũiguano wa thutha wa gĩthurano kĩhĩtũku. Today's assent of the IEBC amendment bill therefore marks a significant step in the actualization of one of the recommendations of NADCO and testifies to our country's ability to navigate difficult, complex, and sometimes divisive issues that could undermine our national cohesion, undermine our stability and security if we leave it unattended. Mogarũrũku maya na njĩra nene macenjetie mũmbĩre wa kamĩtĩ ya kwamũra komishona a IEBC. Kamĩtĩ ĩno rĩu yagĩrĩire kũmbwo nĩ andũ kenda erĩ makĩrũgamĩrĩra komishoni ya motungata ma mbunge arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ mũndũrũme na mũtumia na magĩrĩire kwamũrwo nĩ mwena wa arĩa aingĩ na arĩa anini. Atatũ makamũrwo nĩ kamĩtĩ ya ciama cia ũteti, ũmwe akamũrwo nĩ ngwatanĩro ya mawakiri, ũngĩ akamũrwo nĩ ngwatanĩro ya ataria mathabu na erĩ makamũrwo nĩ kanjũ ya ndini itiganĩte. Kũringana na watho ũyũ mwerũ, kamĩtĩ ya kwamũra komishona a IEBC no nginya ihingie watho wa ũiganania gatagatĩ ka arũme na atumia, na wona yamũrwo yagĩrĩire kũhinyia wĩra wayo na ĩrute marĩtwa ma andũ kenda arĩa mangĩruta wĩra wa komishona ihinda-inĩ rĩtakĩrĩte thikũ 90. Marĩtwa maya kenda marĩa nĩ hamwe na mendekithia ma arĩa mamũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake marĩneanagwo kũrĩ president ũrĩa wagĩrĩire gũkindĩra andũ 7 na marĩtwa mao amaneane kũrĩ mbunge agĩthingataga watho wa ũiganania gatagatĩ ka arũme na atumia nĩguo mathũrimwo na maheo wĩra. Arĩa mena ũhĩgĩrĩru ũtanyihĩire mĩaka 10 maũndũ-inĩ megiĩ ũtari wa mathabu, ũkinyanĩria na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rĩu no maikie mahoya ma kwenda wĩra wa komishona ũtaaramu ũrĩa ũtarĩ watho-inĩ wa tene. Kamĩtĩ ya kwamũra komishona yaneana marĩtwa kũrĩ president ĩrĩbunjagwo o rĩo kũngĩaga gĩtũmi gĩa kuongerera ihinda rĩayo. Igũrũ rĩa ũguo, mwandĩki wa komishoni ya IEBC ũrĩa nowe abithaa mũrũgamĩrĩri rĩu arĩamũragwo itĩna-inĩ rĩa mĩaka 4 rĩrĩa rĩngĩerũhio o rita rĩmwe tu. The constitution of the IEBC is a great step for our democracy. I want to thank you for the leadership that you have accorded this country in difficult times, and you are acceding to have the report that was bipartisan is a great step in the right direction in this country. If you see the issues which are being raised by our youth, most of them are actually contained in the NADCO report. But if this NADCO report is implemented fully, you'll be able to address all those issues which these young people are raising. We made it very clear that both you, Mr. President, and Mr. Raila Odinga, the Prime Minister, will have to agree on, perhaps most importantly, on who becomes the chair of the new IEBC. Wona gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC gĩatigwo theri gĩtirĩ ihũragio nĩ mũnini wake kana ũmwe wa komishona ta na hau kabere, ĩndĩ kamĩtĩ ya kwamũra mũikarĩri gĩtĩ mwerũ nĩyo ĩrĩũmbagwo. Assent of this bill not only marks a hallmark in our nation's endeavor to reconstitute a new IEBC,
but also buttresses the importance of dialogue in our country, because these bills have emanated from a process where we all came together as a country. Mogaruruku watho-ini wa IEBC no gicunjĩ kĩa mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ya NADCO. Riboti ĩno ĩna mendekithia mangĩ manana marĩa mĩena ya thirikari na mũng'ethanĩro ĩiguithanĩirie atĩ mangĩkinyanĩrio no makũre bũrũri kuma maũru-inĩ marĩa maikaraga makĩyumĩragia hakuhĩ o thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Atongoria kuma mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ marutĩte mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ mĩario na thirikari kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, kũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri-inĩ no gĩthire angĩkorwo atongoria no maunanĩre. Njũng'wa ndeto ĩno ĩkĩmenererio nĩ mbeũ njĩthĩ na atongoria angĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũhĩngĩca Kenya na mbeũ njĩthĩ, makiuga matitũmĩte mũndũ amarĩrĩrie. Marĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩguo gwĩkĩra kĩrore mogarũrũku ma watho wa commission ya IEBC, mũtongoria wa Azimio na Umoja Raila Odinga augĩte harĩ bata wa thirikari kunanĩra Njũng'wa na atongoria angĩ nĩguo kũnina mĩrũrũngano na gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri-inĩ makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ. A dialogue is the way forward out of the crisis that we're having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. Ohoro irakiuga mamwe ma moritũ marĩa mahutĩtie bũrũri ũyũ mabatie mĩario ĩno ĩgĩtabanio gũkuruhania mbeũ njĩthĩ kuona nĩo mahutĩtio makĩria. Youth actually the majority in our society today, and we want them to be properly heard. And then the several issues, some of them which have been mentioned already, the issue of unemployment, issues of corruption. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ya Gen Z makimenereria ũrĩa bũrũri ũratwarithio gũkũ o ta mũtugo magĩũkĩrĩra mũtongoria ũyũ kũgerera nenda cia ũkinyanĩria na makĩria rũrenda rwa X makiuga o matirĩ na kĩama na mũtongoria na matitũmĩte mũndũ o wothe nĩguo kũmarĩrĩria. Atongoria angĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka onake akiuga ĩno nĩ njĩra ya kwĩmathĩra akĩũria ndeto ya Gen Z ndĩkae gũteanĩrio. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nake ndatigĩtwo na thutha akiuga ũyũ nĩ mũtego woigĩirwo a Kenya na akiuga kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ kĩheo gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Ikua wa Boshi. Thengio mũno Ikua wa Boshi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Thutha wa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda ndundu ĩrĩa yacagũrĩtwo nĩ president gũthũrima thirĩ wa bũrũri, President William Ruto nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa kũmĩũmba. President arauga aratacũkirie ikinya rĩa kũmba ndundu ĩno arĩ njĩra ya kũrũmbũiya mamwe ma mateta marĩa Akenya marĩ namo na gũthũrima kana bũrũri nĩ wonete umithio kumana na ngombo iria ikoretwo ikĩoywo. Oho President nĩ orĩtie mbunge kũhĩtũkia narua watho mwerũ wa kũhotomia maabitha a mũingĩ kũrutithanagia wĩra na thirikari arĩ njĩra ya kũhĩtana na ungumania. Watho ũyũ ũrĩa ũthugundĩtwo gũtigĩra maabitha a mũingĩ matiraheo kandarathi cia thirikari nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ mbunge ya Senate ĩrĩa yeheretie icunjĩ cia bata mũno cia kũng'ethanĩra na ungumania. Mbunge ya bũrũri ĩkĩũrio ndĩgathingate mendekithia marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya Senate. The resilient people we always are, to come together and figure out the future of our country in a manner that makes sure that we address the existential challenges and threats that face our nation. And that's the reason why I set up a committee to work and audit our debt, for us to interrogate our expenditure, and for us to work on anti-corruption.
I want to encourage Parliament to expedite the conflict of interest bill that will support our anti-corruption measures, especially in relation to public officers. And I am hopeful that these are some of the conversations that we will be engaged in going forward. Origi, President William Ruto nionekete kuruta ndumiriri itaratwarana na ma-ministers ake thirikari-ini. Muthenya wa gatano kiumia githiru, President augire thirikari ni kurenga thabari cia nja wa bururi cia atongoria na gicunjĩ kia 50 harĩ 100 mugaru na riboti ya Minister wa Kigina Njuguna wa Ndung'u uria augite mendekithia ma ministry ino mendekithĩtie cikurengwo na gicunjĩ kia 20 harĩ 100. Mendekithia maya mothe mokite rĩrĩ thirikari irenda kunyihia mahuthiro honge-inĩ ciothe. Gĩchimo Joseph niwe wina uhoro uyu makiria. Akiaria muthenya wa Jumaa kiumia kihituku, President augite maabitha thirikari mabatie kurenga thabari ciao na gicunjĩ kia 50 harĩ 100 ũndũ ũrĩa Minister wa Kigina Njuguna Ndung'u wetũkĩra mendekithia ma muthenya wa ira na kũrĩa heanĩte riboti citaratwarana. The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended. Riboti ino yugite atongoria a thirikari mabatie kurenga thabari na gicunjĩ kia 20 harĩ 100 rĩu kĩũria kĩrĩ nĩ mwerekero ũrĩkũ ũkũrũmĩrĩrwo. The President Kone atekete time akoria andu a treasury, how possible is this? Nigetha atutaririe ta bururi atiriri ta bururi haria tukinyite ri maundu maya ri thabari ici ri no tucirengire na 20% kana na 50%. Riboti ino ningĩ yonanĩtie ũgũri wa ngari cia maabitha a thirikari ũrengetwo na gĩcunjĩ kia 100%, ũthondeki wa nyũmba werũ ũkarengwo na gĩcunjĩ kia 100%, nacio thabari cia nja cikarengwo na gĩcunjĩ kia 20 harĩ 100. President nĩ agĩrĩirwo akarũmĩrĩra watho ona agĩkaga ũrĩa Akenya marenda ri reke arũmĩrĩre watho na ere Akenya atĩrĩ ũguo mũrauga nĩ wega nĩ ngũnyihia expenditure no reke tũrũmĩrĩre watho na arũmĩrĩra watho maũndũ make nĩ makwagĩra. Mbere ya kwaria withirikari-ini wamba gwika uthuthuria ugacoka gukana karatathi na turatathi tuu tuothe tukoragwo tuhetwo maritwa na maritwa macio tuhegwo maratathi kuri gwitwo white paper kagetwo session paper na tugaga atiriri policy yo ni njirire na kahia na andu makaiguithania neka kinya kiwango giki. Amwe na mendekithia mangĩ nĩ atĩ ngombo cia nyũmba kũrĩ aruti wĩra a thirikari nĩ cinyihĩtio na gĩcunjĩ kia 100%. Tũngĩkorwo tutarĩ na ũitangi na tũkorwo tutarĩ na ungumania nĩ tũkũhota kũrĩha mathirĩ maitũ mothe na nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Ucio nĩguo ũhoro wa ma na nĩguo mbeũ njĩthĩ maratwĩra. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ mbunge ya bũrũri gũkindĩra mendekithia maya kuona President nĩ ekĩrĩte kĩrore mũtaratara wa mahũthĩro ma thirikari mwaka wa 2024-2025. Njĩra ĩngĩ nĩ atĩ mbunge no yeterere mĩeri 3 ĩthũrime bajeti ya njoherera kana gĩcunjĩ kia 2 harĩ 3 kia mbunge othe manyitane na kũgarũra watho ũrĩa President arekĩrire kĩrore. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Ciumia igĩrĩ thutha wa rũrũngani kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri, amwe ao nĩ makuĩte na angĩ magatigwo na nguraro njũru. Mwandĩki wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩ aranĩirie na amwe a rũrũngani 47 na arĩa marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, makiuga ona thengia wa nguraro no megũthiĩ na mbere na gũtetia matua ma thirikari. Thutha witũ gũcera wadi-inĩ ya arwaru a mahĩndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, turakora amwe a arũrũngani arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano, aingĩ ao makĩhonia nguraro cia rithathi. Ũũ nĩ thutha wao na arũrũngani angĩ gũtonya cikaro-inĩ cia mbunge, o mũndũ agĩtarĩria rũgano rwake. Mimi siku hapa kwa mbunge bado bullet haijatolewa, nilikuwa scanning juzi wakaniambia mshipa imeguzwa. Sasa tunangoja kuenda theater. Niligongwa na bunduki kwa magoti. Nilienda theater mara 2. Leo ni mara ya pili nimetoka. Mimi shukiwa hapa kwa chai mara 2.
niko fiti sana nimekaa. Namba nene ya arwaru aya mena nguraro cia rithathi maguru-inĩ mao. Daudi no ũrĩa tiritwa rĩake akomete wadi-inĩ yake agĩtũtarĩria ũrĩa ahũrirwo rithathi. Sasa mimi naenda kusikiliza nasikia kizunguzungu sana. Kutoka tukakala ile driver kama ndio nasikiliza kupiga simu. Kuongerera ruo kĩronda-inĩ gĩake. Kanyaga karĩa kahũthĩkire gũthara muoyo wake kahũrirwo na mahiga nĩ arũrũngani arĩa meciragia tũnyaga tũtũ tũrathara ambunge kuma cikaro-inĩ ciao. Ndio gari kakuja. Kuja hiyo tasifia mwisho ikabidi kwanza mimi niingize kwa gari yangu ndio imekuwa wa sana. Nikagiza kwa gari basi ya Mungu. No ona thengia wa ruo na nguraro ciao mbeũ ĩno njĩthĩ maugĩte mbara yao ya gũtetia matua ma thirikari ndĩgũthiraga yatĩra. Kama tuko huku bado tuna reject chenye tunataka tutapata sisi majenzi. Handũ-inĩ ha Inooro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Gĩtonga wa Wambũi arekinyĩra gwĩkinyĩra nĩ wa gũtũma twambe tũthiĩ breaki ya mbere ya Inooro thaa 3 nĩ tũgũcokereria. Nĩ twacokereria tũthi na mbere na mohoro ma Inooro thaa 3. Family ĩmwe kuma itũra rĩa Kĩhonge Stormbilly gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru maracakaya gĩkuũ kĩa mwana wao wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 ũrĩa ũrokire kũgũthwo nĩ ngari agĩthiĩ cukuru na akua hau. Kũringana na andũ a nyũmba yake mũtino ũyũ ũmatunyũkithĩtie mwana ũyũ na gũtiga ũngĩ wa kĩrathi kĩa grade 1 arĩ na nguraro kuma mũtino-inĩ oro ũcio. Robert Wamaina nĩwe twandĩkagĩra mohoro kuma Naikuru. Na sasa ni huzuni mingi sana. Itũra-inĩ rĩa Kĩhonge barabara-inĩ ya kuma Stormbilly gũthiĩ Naishi mwana wa Njoro nĩkuo mũtino ũyũ ũrokire kũhanĩkĩra na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Margaret Wambũi ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtirima kũrĩa ekwerekeire. Ndĩra maumire ndagĩka citanathira 2-3 ndaigua mbu gahũndũkĩte rĩu gegwa ikikaugĩrĩirie ndoria baba wao nĩkĩ nduta tondũ kau nĩ kanua kanduta ngĩthiĩ kuma nako gakinya anjĩra Wambũi itu nĩ akua. Ndamũria Wambũi ũragwo nĩkĩ ihi nĩ ngari ya mũgũtha nĩguo baba augire mbu nauma na niĩ ndamuma thutha gũthiĩ kuona nĩguo niĩ ndakiuga mbu na rĩu ndathi ndakorogwo nĩguo na mwana wakwa akĩhurũka. Aikari mwena ũyũ nĩ macakaĩte kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ wongerereku wa mĩtino na ndereba wa ngari ĩrĩa ĩgũthire mwana ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njoro. Tũtaciari tũgwĩtagwo nĩ mbu ciana cia gwitũ ikiuga mbu tukiuma nĩguo tũrakora ngari ĩgũthĩte mwana ĩgakĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa barabara nginya ĩkagarũrũka ĩkagwekaroria magũrũ na igũrũ. Nĩ tondũ rĩu angĩkorwo nĩ mabiũ ciana icio nĩ ciatemua itigacoka kĩeha kũrĩ ithuĩ. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩu nĩ ũthingatĩte thirikari kũgathĩka mbambu cia kũnyihia thibindi barabara-inĩ nĩguo gũthara ciana ũndũ ũmwe na andũ agima mĩtino-inĩ ya barabara ya mahinda kwa mahinda. No kũhoteke twĩkĩrĩrwo mbambu barabara nigetha tondũ twĩna opposite cukuru ya nursery hena ciana na kwĩna ciana ingĩ bado igera bara no nĩ nyingĩ biũ cia cukuru twĩkĩrĩrwo tu bump. Na nĩ tũroria tu mũtwarithia wa ngari wanyua njohi tigana na ngari na wona wakiuhĩrĩria cukuru no korwo ndũrĩ mũrĩu handũ ũrona ciana cia thukuru cihũrĩte rĩ tũtwarithie ngari na kahora. Nĩ twaigua ruo rũnene mũno no nĩ twahoya tu ona barabara ĩno ĩkĩrwo bump nĩ tondũ hena cukuru hakuhĩ. Thinacara na nuthu cia kĩroko nĩguo aikari itũra rĩrĩ rĩa Kĩhonge matũngirwo nĩ mũtino ũyũ na ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Margaret Wambũi mwana wa mĩaka 13. Rĩu aikari itũra rĩrĩ magĩthingata thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahũrana no tereba ũtarĩ na kĩharĩro. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Kĩhonge Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ndeto cia kĩeha icio kuma mwena wa Naikuru na ndĩona ingĩ cia kĩeha kuma kũrĩa Kajiado
na mundu mwe ni atete muoyo wake na angi 46 marahonia nguraro thutha wao gukuruhana mutino-ini wa ngari ya mwaki mwena wa KMQ kaunti-ini ya Kajiado rucini rwa umuthi. Aria meoneire mutino ucio marauga ngari iyo iria ikwerekeire mwena wa Magadi iteire mwerekera na gutonyerera ndaraca-ini na aria mauma thiini gukunekwo ni mai. Aikari aya marauga ati ona gukura gwa cuma cia reri ino kwaga gukorwo ni gucungireirie ngari ino gute mwerekera na ningi ni matetetie urugamiriri wa ngari iyo. Ngari ino iria ni ya kambuni ya Tata Chemicals Magadi ekuaga mahiga ma goro ikimatwaraga Mombasa hamwe na athii na ikoretwo iri ya uguni munene kuri aikari aya kuona ati matire njira ingi ya uthii. Ene kambuni ino ni matumite ndumiriri cia macakaya kuri family iria ciothe ihutitio ni mutino uyu gukwaria magurarite magitwarwo thibitari-ini wa Kajiado naguo mwiri wa mutigaire ugitwarwo moshari-ini ya thibitari ucio. Kufika pale nilikuta gari imeanguka, imeroll, watu wameshindwa kutoka, nikabidi nikapasua dirisha nikawafungulia wakakuja, lakini kuna baadhi ya watu wameumia. Kwanza kabisa hii daraja ndiyo imesababisha hii ajali, kwa sababu daraja ni ya mambao, gari pia inabeba mizigo na inabeba abiria. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano ya kampuni walete gari ambayo ni ya kubeba abiria tofauti na gari ya kubeba mizigo. Mtu mmoja ameripotiwa kwamba amepoteza maisha na wote ambao wamehusika na ajali waliletwa hapa katika referral hospital, wanatathminiwa, na wale ambao wanapatikana kwamba wako serious wanapelekwa katika hospitali ya Nairobi, na mpaka hapa zaidi ya watu 10 wameweza pewa rufaa waende kuangaliwa zaidi kule Nairobi. This morning we have received a total of 46 patients, casualties that had been injured from the train accident. Most of the patients by and large are stable with just soft tissue injury, but we have quite a number, around 10, that we are referring to Nairobi Hospital because they have multiple fractures and head injury, but the ones that are stable are going to be treated and discharged today. Mucemanio gatagati ka ruhonge rwa ugima wa mwiri na kiama kia marigitari bururi-ini ndunahanika riria arigitani arutwo mambite kambi nja ya wabici cia ministry ya ugima wa mwiri kwa muthenya wa keri kirumaniririo makienda maheo marua ma wira na agreement ya mwaka wa 2017 irutithio wira. Davji Bimji uria ni murugamiriri munene wa kiama giki arauga matiwe gitumi kia mucemanio guterio wa Njeri wa Mwangi enohoro makiria. Niguo nja ya wabici cia ministry ya ugima wa mwiri ikuhanaga muthenya wa keri, arigitani arutwo aya maikaire haha makienda guthikiririo umuthi uri muthenya wao wa keri gukinya haha. Murugamiriri munene wa kiama kia arigitani bururi-ini Davji Binji akimariria augete kirigiriro gia kuiguanira na thirikari ni githiru thutha wa mucemanio uria marerigirire kwaga gukinyanira. Kuringana na miario yao ni maraiguanire nuthu ya ndagitari arutwo ni mekwandikwo no umuthi mwena wa thirikari waga gwikinya mucemanio-ini. That we go to have a commitment and a plan so that within this month all the interns be at their places of work. We were to have a meeting from noon. And I must say, unfortunately, that meeting has not taken place today. So here today, doctors, we are at a point that we have to re-strategize and get things done. Dagitari arutwo no maratetia thirikari kuona thutha wa mirurungano guthira mari na mwihoko ati nimekuheo wira. Maugete matigwetikira kuheo marua na matina kuona amwe ao maya gutigwo nja hindi ya andu kwandikwo. Ndarekire cukuru 2023 November. Uguo ni mweri wakwa wa kenda guikara nja. Na kaundu gakwa kira gitumite ngoro haha ni ati ndirenda guthie wira. Na ni ngwenda kuga kaundu kamwe. Akorwo matigo tutuma wira, tuikara haha nja muthenya no tuko nginya riria tugathie wira.
na tukoretwo tugieterera gutumwo ni gutwarwo ni thirikari internship tondu nuona warikia mathomo ma udagitari no nginya uthie internship mwaka umwe nigetha uheo license without which gutiri undu ungiika. Mongerere ati thirikari ni iramahatika na kuhotomia iroto ciao gukuria wira wao ta madagitari kuona matingiandikwo wira kundu kungi matarikitie mathomo ma wira ritana riao kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri kurutithia CBA ya mwaka wa 2017 wira. Turaregana na uhoro wa batches ni undu wa tutihetwo timelines cia batches ici andu amwe magatumwo ri na aria angi magatumwo ri na kuringana na uria maundu makoretwo magithie tutirenda gugacoka haha twambie kurumirira uhoro wa batch iyo ingi gupostwo nikio turenda tuthie ithuothe hamwe. Mwehoko wa arigitani ni ukunderete kuona mucemanio uria mararigirire ni ukuhanika umuthi gatagati ka ministry ya ugima wa mwiri na thirikari ndunahanika. Ngiribotera Inooro TV kuma Afya House county ya Nairobi, njitagwo Wanjeri wa Mwangi. Mugomo wa madagitari uria wetitio mweri wa gatatu mwaka uyu na wari na mateta matiganite no riri inene riari uhoro wigie madagitari aria marikitie mathomo aria kuringana na agrimiti iria yekirirwo kirore mwaka wa 2017 mafatie kuriho mishara etanyiheire ciringi 212,012 hamwe na uguo KPMDU no yatetagia thirikari kwaga kumatuma mathibitari marikia mathomo ta uria gufatie nigetha mahote kuheo marua magukorwo makiruta wira. No ta uria Wangui wa Mwangi aratariria riboti-ini ino maundu maya nomo magire kuiguithanirio madagitari makinina mugomo thutha wa thiku 56 na mafatie gukorwo mariririo hindini ria thiku 60 na ne mamwe ma maria matumire madagitari arutwo mawagome. Mugomo wa madagitari guku bururi-ini uria wathararithie urigiti gatagati ga tariki 13 mweri wa gatatu na tariki 8 mweri wa gatano wari iguru ria gukinyanirio kwa ngirimiti ya mwaka wa 2017 iria yari na maundu matiganite gatagati kamo ari mishara ya madagitari aria marikitie githomo gukinyio ciringi 112 na hamwe na uguo matumagwo mathibitari-ini marikia githomo. Murugamo wa thirikari wari ati ukinyaniria wa ngirimiti ino ya 2017 ndungiahotekire ni wagi wa besha no gukigia na cikaro cia miario na muthia gukigia uiguano iguru ria maundu mothe otiga uyu wigie madagitari ya marikitie githomo. Uiguano-ini uyu wa gucoka wira thirikari yarugamire na ati uhoro uyu uri mbere ya igoti ria wandikani macira-ini maria mahanditwo Nairobi na Eldoret na kuga ni undu wohetwo ni mwerekera wa igoti wa tariki 2 mweri wa gatano na uguo no nginya macira maya mambe mathikiririo na matuithanio. No nakio kiama kia madagitari kiehandire na ngirimiti ya mwaka wa 2017 iria yugite madagitari ya mafatie gutumwo mathibitari-ini orio thutha wa kurikia githomo. Kiraniro kia uiguano uyu kiari maundu maya ni mekwariririo na gukorwo gukinyirirwo uiguano ihinda-ini ria thiku 60 thutha wa kuninwo kwa mugomo. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. Ni murugamo wararakire madagitari aya na giikaro-ini na KMPDU thutha wa mugomo guthira. KMPDU ikimerera ni megutigirira undu uyu ni warumbuyo na nikio madagitari aya marikitie githomo maratabania mirurungano magitetia kwaga gukinyiririo kwa iguano ucio wa mweri wa gatano. The issues of them being posting is still a priority because as we said it before and as we still continue to say it, that interns offer 35% of healthcare in this country and particularly public healthcare. And therefore, them being not in the hospitals means about 60% of services are only what being offered. About 35 to 40 is not still being done. We know that within these 52 days, this has to be resolved. And if it's not resolved, we have no absolute way but to go back to our actions that we know better to push for these issues. Madagitari ya merumite kini na kuga matikugwa o nginya kihoto kiao gikinyanirio. Wagirirwo warikia medical school 1 month okolo thiete internship. Ndiraiguire mheshimiwa Ruto akiuga ati interns ni mapostirwo. That is a lie. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Joshua Mwangi niwe muhotani wa kimanjika gya ciringi 250 muthako-ini wa Shikisha Mili na Euros. Mwangi uria ni murimi kuma Makongeni Thika kaunti ya Kiambu arathakire na ciringi 49 tu akigirira mbitika 5 na kwihotanira mbeca ici iria abangite gucihuthira kuigithia thiini wa biashara. Muthako-ini uyu wa Shikisha Mili na Euros no wihotanire ciringi 500 o muthenya. Ciringi 250 o kiumia o muthenya ni ciringi 50 na oho no wihotanire ciringi milioni 1 mbitikaini cia euro igitirihwo. Arike kuruta icunjĩ gĩa 10 niho ngucoka riu bange uria ngwika na mbia icio ingĩ biashara. Wewe wi muci utathakite ndugakue ngoro ni tondu mbia ici ni ciama na ndakwira ringi hena 50 o muthenya, hena 250 o kiumia na hena milioni 1 yukite kuma umuthi ni marathaka na rucio nigetha tuthie final. Wahota kuria 200 250 ona kana tuthie milioni 1 ona egeria ndugakue ngoro. Kiria mucie wa Miramas bururi-ini wa Faraja timu ya bururi muthako wa Gonya Shujaa ni mareketie gukinya mucini uyu uria uri muhuro wa bururi wa Faraja. Guko athaki aya ni mekugia na ihinda ria kwihariria oro ndumwe na kumenyera riera ria bururi wa Faraja mbere ya hitaitano cia Olympics iria ikanyitithio mwaki mucini wa Paris kwambiriria mweri 25 mweri-ini uyu turi na gucoka gutirihwo mweri 11 mweri wa kanana. Shujaa mari thiini wa Pool B na timu cia mabũrũri ta Argentina, Samoa na Australia. The last part of preparations, we just need to ensure that the focus is there, all that they need is provided for, so that they can, be able to perform as expected. Very emotional, but the problem is something must precede the emotions, the pressure to perform now. We're here in Maramas for the preparation for Olympics. Excitement is there once you've been named the squad, but now the pressure to perform is what now hits us now. Muthaki Zedi Cherotich arekorire aturanirwo na aruna ake a bururi aria maranyita itemi mashindano-ini ma Olympics ari rita ria mbere bururi gutuma muthaki muthako-ini wa judo. Riu murigo munene ari gucangararithia bururi na njira igwete. Zedi ambiririe uthaki ta mwikia wa itimo akiguciririo ni Julius Yego uria wathomeire wikia uyu kwitukira mutambo wa YouTube no indi miaka iri mithiru agithamira muthako-ini wa judo. Ica ikuhi agitugatira bururi mbeteka-ini cia gitaru kia Africa na iria cia Africa Open kuria aronganirie pointi cia kumotithia kugata mweke wa Olympics mwaka uyu. Tatizoya, kuna mtu anaweza niambia asubuhi amka nachituma sana. Kama singechituma singekuwa kwa hii Olympic Games. Juu coach anakupea 20%, for an athlete wewe mwenyewe unachituma upate 80%. Nyarari cia timu ya Ulinzi Starlets manyitithĩtie thing'a wĩharĩria wao ũmũthĩ mbere ya finals ya gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia FKF Women Cup iria igathakwo rũciũ thaa 8 kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco gũkũ Nairobi. Gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa gatatũ airĩtu aya marateng'erania nakĩo makĩhĩta kwaga gũkĩrekereria. Konge ang'ethanĩri ao Kibera Soccer Ladies nao mehĩtĩte gũtunyũkithia Ulinzi ũhotani ũyũ na gũkorwo makĩingĩra mabuku-inĩ ma ũhotani kĩmera gĩkĩ. Ngucanio ya gũtuithania namba 3 ũndũ ũmwe na namba 4 nĩ gatagatĩ ga Zetech Sparks na Police Bullets ĩgĩthakwo thaa 5 cia rũciũ rũcinĩ oro Police Sacco Stadium.